Harĩ kũgacĩrithia ũtheri na waragania mũtambo-inĩ wa NEMIS ũrĩa ũhũthagĩrwo nĩ Ministry ya Gĩthomo, rĩu mũtambo ũyũ nĩ ũgacĩrithĩtio makĩria kũrĩa ũkũhota kũgirĩrĩria ũici wa kĩgĩna kĩrĩa gĩtũmagĩrwo mathukuru. Akĩrugũria mũtambo ũyũ, Minista wa Gĩthomo Professor George Magoha augĩte kũgacĩrithio makĩria kwa mũtambo ũyũ nĩ ikinya inene Ministry ya Gĩthomo ĩtacũkĩtie akiuga rĩu thirikari nĩ ĩrĩkoragwo na ũma wa mbeca iria itũmagwo mathukuru-inĩ hamwe na namba ya arutwo na o thukuru ĩgakoragwo ĩkũrĩkanĩte kũgerera mũtambo ũyũ. It is not going to be about how much more money to be availed to government, but how the money that is already availed, which in my most humble opinion is already too much, is utilized so that government can get value for money. That is the elephant in the room. Mũtambo ũyũ wa NEMIS no ũgũkorwo ũgĩteithĩrĩria thirikari makĩria na gũthinga mĩanya ĩrĩa yanakorwo ho ya thirikari gũkungĩrio wara nĩ tũrĩa nĩme na ĩgatũma mbeca thukuru itarĩ kuo na igacoka kũrigĩrĩria mĩhuko-inĩ ya andũ kĩũmbe. We are coming to a stage where nobody will claim that we took money to a school that does not exist or to a learner who does not exist. And we are all guilty about this. There's nobody who is not guilty. We messed up, we played around with figures. This time, these figures mean lives of children who have parents and guardians. So they are not going to be just statistics. Aciari kũgerera mũtambo ũyũ wa NEMIS nĩ marĩhotaga kũrũmĩrĩra maũndũ matiganĩte megiĩ ciana ciao na oho angĩkorwo mũciari nĩ arenda gũthamia mũrutwo thukuru arĩhũthagĩra mũtambo oro ũyũ. Ensuring that there's efficiency and that removes all the other interfaces, all the other Kenyan interfaces with which you are very familiar. Oho arutani anene a mathukuru o ũndũ ũmwe na arũgamĩrĩri a gĩthomo nĩ marĩhotaga kũrũmĩrĩra maũndũ matiganĩte megiĩ arutwo na mabataro ma mathukuru. Magoha akiuga mũtambo ũyũ nĩ mũgitĩre na gũtirĩ mũndũ ũkũhota kũũthoga na njĩra o yothe. One is the pilot system, two, pilot review, three, capacity building of the ministry of staff headquarters and field, capacity building of head teachers and principals. Kũrũmĩrĩra kũrugũrio kwa mũtambo ũyũ, arutani anene a mathukuru hamwe na arũgamĩrĩri a gĩthomo a kaunti nĩ mekwambĩrĩria gũthomithio ũrĩa mũtambo ũyũ ũrĩrutaga wĩra na thutha ũcio ũkorwo ũkĩgerio mathukuru-inĩ ũrĩa ũrĩrutaga wĩra mbere ya wambĩrĩirie kũrutithio wĩra 100%. Pilot system on Monday, regional directors of education, PS, early learning, PS, curriculum implementation, and all the others. Monday, 29th August, and to conclude on or before the end of the current academic year. Ministry ya gĩthomo ĩkiuga mũtambo ũyũ nĩguo ũrĩkoragwo ũkuĩte maũndũ maingĩ ma gĩthomo megiĩ arutwo. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mwĩrori.